Kieha gitire kirathira itũra-inĩ rĩa Mũgũga Kabete thutha wa mwana wa mĩaka 5 kũhĩra nyũmba-inĩ yao. Acakaci icio nũguo kũratuĩkire aca mwana nĩaga rĩu ndagĩka mũico nĩguo aronekire haha mũico-inĩ bafu-inĩ nĩguo mũndũ ũngĩ araigire ũnũ mwĩrĩ rĩu ahĩte agathira. Kũringana na aciari a mwana ũyũ, mwaki ũyũ ũrĩa ũrekũĩrwo kumana na thitima ũranjĩrĩirie ta thaa 3 cia ũtukũ na gũcina indo ciao ciothe na kũrema kũhoreka ũgĩakĩrĩrio nĩ rũhuho rũnene rũrĩa rũrarĩ kuo. Rĩu hau nĩho coti ĩranjĩrĩire ĩrathiĩte kinya TV-inĩ mwaki ũrĩma TV-inĩ rĩu ũroka wĩ mburu nũkĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrahotekire gwĩka atĩ maiga mburu ndogo yoka gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrahotekire gwĩka atĩ thitima rwaneneha muno naguo mwaki ũraenea muno riu ũratũtoria ona gũtuĩka nĩ tũrageretie kũũhoria na maĩ muno no riu ũratũcinda riu tũtirarĩ na ũndũ ũngĩ riu watũcinda tũkinywo na wakuhĩrĩria no kũhĩa riu irabindire tũkĩwĩrorere ũguo harĩa waratũcindĩire. Aciari marekũagĩra mwana ũyũ nĩ arahotete gwĩthara arĩa angĩ makiuma nyũmba no mwaki ũkĩrĩkia kũhorio nĩguo mwana ũyũ aragire no mwĩrĩ wake ũracoka kuoneka ũhĩte ũndũ ũtangĩramenyekire. Gĩkĩiga mwana ndarĩ muono ũyũ tuoria muono wa bara hatirĩ mwana rĩu nĩguo kũragĩire na kwanjia gũcaria mwana ona serious note rĩu gwatuĩka no akorirwo hithĩte ta thara-inĩ hihi nongano wa kĩmako na nduma no rĩu arĩa mararĩ mwena wa thutha rĩ harĩa mũndũ ũragĩthire arakĩona mwana akĩrĩ hau aya mararutanagia mabati haha thutha. Ona gũtuĩka andũ a itũra rĩrĩ nĩ marateithirie kũringana na ũhoti wao rĩu marĩ na kĩeha kuona no thikũ ĩmwe tu ĩrathirĩte kuma mahurũkia mũrũ wa nyina na ithe wa mwana ũyũ ũrĩa nake wakuire amomokerwo nĩ kĩoro o itũra-inĩ rĩrĩ. Twathika brother yake ho ragwĩrĩirwo nĩ kĩoro ramomokeirwo nĩ kĩoro haha kĩanda tũkĩmũthika wetatũ no thaa cindĩ tũraikarire maũndũ maya maratũkoraira. Rĩu nĩ gwĩkĩtio rĩtana rĩa barabara cia itũra rĩrĩ kwaramio nĩguo kũhotithia mĩtino ĩngĩhuanĩka ngari kũingĩra na gũteithia. Kuma itũra-inĩ rĩa Mũgũga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.